Meharĩrĩria ma mũcemanio wa kũrugũria kambĩini cia Raila Odinga kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa gũtongoria bũrũri-inĩ marĩku kĩharo-inĩ gĩa Thika, atongoria magĩcokanĩrĩria ikundi ngũrani gũgĩtanywo kwamũkĩrwo ageni makĩria ma 10,000 kĩharo-inĩ gĩkĩ. Mũndũ wothe ũgĩkorwo na rĩciria rĩa kũhiana ta arenda kũrehe ngũyũ kana ngahĩha mũciĩ-inĩ wa Thika, ũgakorwo ũkĩmenya wĩ wika, we wĩ mwena waku ũgakorwo wĩ wika, na ũkahingĩrwo wĩ wika, na ũgatuĩra itua wĩ wika. Nĩ kuona mũthenya wa rũciũ andũ othe arĩa makenda kumĩra gũthiĩ gũthikĩrĩria mũcemanio, wĩna raiti ya kumĩra gũthiĩ gũthikĩrĩria mũcemanio, ũigue ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mũcemanio ũyũ wa Thika ũrehete kĩririkano kĩa hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga atiganĩirie kĩama kĩa Ford Kenya kĩrĩa gĩatongoragio nĩ ithe na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa National Development Party mwaka-inĩ wa 1995 o kĩharo-inĩ gĩkĩ. Nĩtwamũkaribisha inyuothe mũgoka kanini na kanene, na rũciũ mũndũ wothe ũngĩciria atĩ no akorwo agĩbanga njama ya kũruta haro, mũndũ wothe ũngĩciria atĩ no atũbangĩre njama oke atharie mũcemanio, tũramũhoya na tũkamwĩra nĩtwamũona ethe wĩra wa kũruta kũu ndagakinya, ethe wĩra ũngĩ wa gwĩka. Rĩu ikundi ngũrani nĩ ciebangĩte ũrĩa magekinyia mũcemanio-inĩ ũyũ nĩguo kuonania ũnyiti mbaru wao harĩ Azimio la Umoja. Kwĩna tũnyũngũ tũingĩ mũno tũrakoragwo tũkĩrugwo twa yuthi, na ũmũthĩ twoka haha kũ-declare atĩ yuthi yothe ya Mount Kenya region ĩkwaria na rwario rumwe, tondũ atongoria aitũ kĩu nĩkĩo makoretwo magĩtũmĩra gũtũgayũkania. Akamenya atĩ eta ũrĩa harĩa nĩ gũkũgĩa na ngayũkano, arĩa angĩ magatigwo. No ithuĩ tũtirenda mũndũ ona ũmwe wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ akorwo agĩtigwo nja. Na hau kabere wĩra wa mbeũ njĩthĩ warĩ kũrangĩra rũrĩrĩ, na ithuĩ nĩtũgũka hamwe tũcokanĩrĩre tũthondeke ita rĩmwe, na agenda itũ nĩ kũrangĩra rũrĩrĩ rwitũ kuma kũrĩ andũ arĩa mokĩte gũkũ ũguo gũthũkia andũ aitũ meciria. Mũgĩkũyũ ndarĩ mũhoi, no nĩ gũkoretwo gũkĩũrũra andũ gũkũ magĩkĩraga andũ aitũ mentality ya ũhoi na njararũhĩ, na ũndũ ũcio twauga nĩ ũgũthira. Gũtanyĩtwo gũgekinyia andũ makĩria ma 10,000 kuma kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a, mũingĩ ũgĩeterera na hĩkĩkĩ kũigua mwerekera ũrĩa Raila Odinga akaheana wa kambĩini ciake. Angĩenda kwĩra first time voters othe, okorwo ndũrĩ ũroya kura yaku, ndagũthaitha ũkorwo ũkĩoya kura yaku wĩ mũndũ wa Mount Kenya, nĩgetha keki ĩno ya national ĩkĩgayanwo, ona ithuĩ first time voters tũgakorwo tũkĩona representation itũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.